ukifuatanisha na neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi shilingi 1000. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Kuma kirejaga. Kire biroiro. Kia jahi. Mutamburuko wa Nyandarua. Orerorera Kameme TV. Ngatho nyingi muno na cia mwanya mwiroreri wa Kameme TV ni undu wa gwitikira guikara mutambo-ini ni ihinda ria mutamburuko wa mohoro. Reke twambe twamukira mamwe ma maria tuguthagathagiire. Mamwe ma maria tukuhaririirie mutamburuko-ini wa mohoro. Avoidance of doubt. The entire complement of 50 CASs is therefore unconstitutional. Igoti nene guteaniria kwa murogo wa CS othe 50 majaji cira-ini uyu makiuga ni mugaru na watho. Muthuri umwe kuraga mutumia wake Kirinyaga ni undu wa kuhendia mboco na gucoka gwitwara borithi. Ruhonge rwa ndari kuruta riboti ya mwaka wa 2022 igie maundu matiganite hari ukinyaniria wa motungata na mihengere iri kuo bururi-ini. Na Makenzi na Runake 17 kuhingirwo thiku 60 mwena wa thitango urekererio thuthuria no mutumia wake Roda Mombua ni arekereirio na bodi. Rĩu tũingĩra thĩinĩ wa mutamburuko nĩguo tũkorwo tũgĩkũnengereria riboti icio na njĩra njithĩranu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngonjiri, tũrĩ na Wangũi wa Mwangi arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Twambĩrĩrie na ici ciĩgiĩ ũteti wa CS na nĩ atĩ gĩturwa gĩa CS kĩombĩtwo mũgarũ na gatiba na CS othe 50 matiamũrirwo kũringana na watho. Acirithania atatũ a igoti rĩnene nĩo maheanĩte itua rĩrĩ rĩrĩa rĩũkĩte arĩ igũtha rĩnene kũrĩ President William Ruto uria wahuthirite giturwa giki gucokia guoko kuri amwe aria marugamite nake githurano-ini kinene kia mwaka muthiru. Acirithania atatu wa igoti rinene aria ni Kanyike Modo, Hedwig Ongundi na Ali Visram nio mauma na uigirĩrĩki wa gũtuithania kana giturwa gia CS ni kĩombĩtwo gĩgatiba kana ca cira-inĩ uria wahandirwo ni Karanja Matindi na ngwatanĩro ya mawakiri LSK. Thank you very much. This is makiheana itua rĩrĩ. Acirithania ya maugĩte atĩ watho nĩ wagararirwo hĩndĩ ya gũthondekwo gwa gĩturwa gĩkĩ na atĩ hatirĩ handũ athondeki a gatiba maheanĩte kanya ga atĩ minista 22 arĩa metĩkĩrĩtio gĩgatiba mabatiĩ nĩ gũkorwo na anini ao 50. The creation of a similar office to the assistant minister now in name of CASs cannot be created in the manner the first respondent and the fifth respondent proceeded. Based on the reasoning set out above, we do not think that it was the intention of the framers of the Constitution to have 50 CASs
deputizing 22 cabinet secretaries. For the avoidance of doubt, the entire complement of 50 CASs is therefore unconstitutional. CAS aya mehitithirio tariki 23 mweri wa gatatu mwaka uyu thutha wa spika wa bunge ya bũrũri Moses Masika Wetangula kuuga atĩ bunge ndĩbatiĩ kũmathũrima kuona ndĩhetwo ũigĩrĩrĩki ũcio nĩ gatiba ya bũrũri, no acirithania aya mamwe na woni ngũrani wa kana bunge nĩ abatiĩ kũmathũrima. That the current office of Chief Administrative Secretary, created by the first and fifth respondents and contained in the Kenya Gazette Special Issue number 12432, dated 12th of October 2022, and which announced the vacancies thereof, is unconstitutional. Hamwe na uguo kamiti ya kwandĩka aruti wĩra mũingĩ PSC nĩ mũrĩkĩtwo nĩ itua rĩrĩ kĩrĩkana nĩ agire kuoya mawoni ma mũingĩ megiĩ CS 27/50 gĩkĩarĩ gĩtũmi kĩngĩ acirithania mahũthĩrire kuonania atĩ mũtaratara ũyũ wa kwamũra CS ndwathingatire watho. That whereas there was some reasonable public participation on the first complement of 23 chief administrative secretaries, there was no such participation regarding the additional complement of 27 office holders. Ũndũ ũngĩ wĩyumĩririe itua-inĩ rĩrĩ nĩ wĩgiĩ marĩhi ma CAS aya na kana honge itiganĩte hamwe na cio arĩ nĩ SRC na wabici ya gũthũrima mathabu ma mũingĩ nĩ ciaheanire woni wacio wĩgiĩ mũrigo ũrĩa gĩturwa gĩkĩ kĩngĩarehire harĩ mũingĩ kũgerera mĩcara ya CAS aya. That the prayer that section 26 subsection 2 of the Salaries and Remuneration Commission Act and the Salaries and Remuneration Commission, Remuneration and Benefits of State and Public Officers, Regulations 2013, be declared unconstitutional is disallowed. On the separation of powers doctrine, budgetary concerns fall within the realm of policy and rightly belong to the other relevant arms of government as may be appropriate. We thus decline the invitation to delve any deeper into that arena. Itua rĩrĩ rĩũkĩte rĩrĩ igũtha inene kũrĩ President William Ruto ũrĩa wahũthĩrire gĩturwa gĩkĩ gũcokia guoko kũrĩ atongoria matiganĩte arĩa marũgamire nake hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka mũthiru. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ nĩ gũtumũkire gĩcanjama itũra-inĩ rĩa Gĩconjo gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, aikari a itũra rĩrĩ makĩhũthĩkĩra kana makĩhithũkĩra mũndũrũme ũgũtwarĩtwo gwake mũciĩ nĩ maabithaa a borithi kuonania mwĩrĩ wa mũtumia wake ũrĩa oragire na gũcoka gwĩtwara borithi-inĩ nĩ ũndũ wa kwenda kana kwendia mboco. Kũringana na aikari, mũndũrũme ũyũ na mũtumia wake maragĩire na ndũgamano. Mũndũrũme ũyũ akĩnegena kana akĩnegenia mũtumia wake akĩmũragia kũrĩa endetie mboco ciake mbere ya acokete kũmũraga. Nĩ aikari a itũra rĩa Gĩconjo gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga maihũrĩtwo nĩ maithori, kĩeha na kĩmako thutha wa mũndũrũme ũmwe kũraga mũka nĩ ũndũ wa kwendia mboco ciake. Nĩ ngucanio ĩrĩa ĩrambĩrĩirie mũthenya wa ira mathaa-inĩ ma ũtukũ na kũronekana erĩ marambĩte gũkorwo na mbara nene mũgũnda-inĩ wao wa mbembe kumana na ũrĩa mbembe ici ithũkangĩtio na iratũ cia mũtigaire gũtigwo haha mbere ya mwĩkũĩrwo kũmũraga na gũtwara mwĩrĩ wake riko-inĩ rĩao. Yosu arokire aranyita mwĩrĩtu ũcio aramũraga onako ithuĩ tũtenaigua makiuga mbu, tũtenaigua maũndũ mangĩ, no katwakora atĩ twaigua atĩ mwĩrĩ nĩ mũragĩre kuo na nĩ wathire kuga na kũrĩa borithi atĩ nĩ kũragane. Mũndũrũme ũyũ acokire kũroka ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩamũtũgũ kũhũra riboti ya gũkorwo ũragĩte mũtumia wake na arehe maabithaa borithi nginyagia mũciĩ-inĩ ũyũ kũmonia harĩa mwĩrĩ wa mũtumia wake uma, ũndũ ũrĩa ũtuthũrire gĩcanjama, andũ a itũra makĩenda kũmũraga ona arĩ moko-inĩ ma borithi. Ndagathinde agĩtwarwo na kũu kũnene gĩtĩkĩruo we nũndũ gĩko gĩkĩ ti gĩko kĩega thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ na nĩ gũtũcambithia. Koguo ona tiga nĩ borithi marega nake kĩrĩndĩ kĩetĩkĩruo we kana angĩonekanire we mwenyewe onake mayathio o rĩmwe.
Kuringana na James Kariuki umwe wa aria mariganetie na mucii uyu ni ataririo ria araiguire inegene kuma mucii uyu na mutumia akiuga mbu mathaine ma thaa 3:30 cia utuku na thutha wa gwikinya kihingo-ini arona makirwa na kuigwa mwikwiru akiuria kuria mutumia wake ndetie mboco ciake. Thutha wa kindu ithaa rimwe ngithii kwingira nyumba gwakwa ngimanege no marathiaga na mbere nirio aramurie tuthi mbingura nyumba tuthi ngoni kuria mboco ciakwa ire turecie maundu ni maya andu acio ni maiguana tondu nikurambire kuroka kurakira ringi mathoko twacio maracoka marathi na mbere hindi thaa 5:30 ringi ni ndirokire ndirakoma ndireka ati ndukiroko ni njokire kurua dinasara ni jirani ungi akinja tuka turore. Unyui wa njohi na uhuthiri wa bangi kaunti-ini ya Kirinyaga ni umwe wa maundu maria makuruhanitio na ngucanio cia kimucii na ikuo kaunti-ini ya Kirinyaga, aikari makienda thirikari kugacirithia birigiceni ya kuhurana na njohi cia ibango. Mwanake munini akinya bandu ona takakinya mwico wa uturoi ndageke mundu uria ungi agwa no agirie mwiritu wa mundu uria ungi mwiritu ucio na kwa wangithi waigwa no are moni wei mwire kabora o saindo ciaku inuke. Mwiri wa mutigaire ni utwaritwo nyumba-ini ya kuiga miri ya kibugi guku mwikwiru akihingirwo ceceni-ini ya borithi ya Kiamutugu mbere ya kinyetio igoti-ini. Handu-ini ha Kameme TV kuma itura-ini ria Giconjo Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kierie. Mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja Raila Odinga ni athiete na mbere na kuhinyiriria muingi ungatherie kuriha magoti mero maria magathikitwo watho-ini wa kigina wa mwaka wa 2023. Odinga oho ni okireire thirikari ya Kenya Kwanza na igutiganiria kiraniro kiayo gia guteithiriria kana kuhuthiria a Kenya gikiro gia thĩ ngarama ya muturire. Ihinda-ini riu atongoria ngwataniro-ini no ni mahete mukana a bunge aria marathigana kiama kia ODM makiuga matire na kanya ka iguoya. Kiumia kihituku ngwataniro ya Azimio la Umoja ni yanirire mubango wa gucokia mirurungano tariki 7 mweri uyu aririo ngwataniro ino ikaheana mwerekera wa mirurungano ino na ategutukania ciugo ciake. Mutongoria wa ngwataniro ino Raila Odinga augite hatiri undu cenjetie. Endelea masiendelee. Wangapi wako tayari tarehe 7/7? Mshahara watu ongeza, wachukue wapeleke wasaidie wananchi maskini. Okamano. Siku ya 7/7 tarehe 7 mwezi wa 7 Ijumaa ijao Wakenya wote Kenya mzima watajitokeza na kusema kwamba enough is enough. Gitumi kinene kia Azimio gucokia mirurungano ni kugathikwo kwa magoti makiria kuhitukira watho wa kigina undu uria kuringana nake ukurituhiria mwingi muturire makiria. Taki ushuru ipandishwe, Wakenya walikataa. Hawa jamaa wanataka kupandisha hali ya maisha na nguvu na kifua. Wakenya mpaka wakatai. Mmekataa? Wangapi wamekataa? Inuni mkono wale jamaa waone. Wakenya wamekataa kupandishwa kwa ushuru. Na sasa wamesema kulingana na katiba ya Kenya ati uwezo yuko mkononi ya wananchi wa Kenya. Ngwataniro ya Azimio ethiete na mbere kuhinyiriria murugamo wayo riri igoti nene riri gakurugamia kurutithio wira kwa watho wa kigina wa mwaka wa 2023. Athiriti ya Odinga makiheana mukana wa gutashukia makinya makiria agikorwo President Ruto ndegutia itua ria igoti. Akikeuka vile koti imesema, sisi kama Wakenya tutakeuka kwa sababu hatutambui serikali ya Kenya Kwanza. Umwe wa maria makoretwo makirikana kuhotomia urito wa Azimio bunge-ini ni ngayukano ya utongoria kiama-ini kia ODM aria makoretwo makinyita mbaru utongoria wa Ruto makiheo mukana wa gwikio nja. Mimi nikiwa chairman wa chama, muniruhusu nianze na wale Nairobi, nifukuze Jalango, nifukuze Esther Pazaris, watafute chama yao waende. Wangapi wanasema waende? Tumefika wakati hatutaki watu ambao wana hofu. Wananunuliwa na pesa 50. Wakenya wameamua kwamba sasa watashika mamlaka kwa mkono yao wenyewe.
Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi wa Shege. Na riboti ya Mubi wa Shege ni yatukinyithirie ihinda ritu ria kwamba guikiria oro hanini nituko tugicokereria no tukiriona riboti ingi iria tuguthagathagira thiini wa Mutamburuko wa Mohoro hamwe na riboti ino. Na Makenzi na runake 17 kuhingirwo thiku 60 mwena wa thitango urekererio thuthuria no mutumia wake Roda Mombua ni arekereirio na bodi. Dhahabu Microfinance Bank riu ni mokite na mururumo munene wa gukwamura wewe na bata wa mbeca. Araniria na Dhahabu Microfinance Bank mothi kuhitukira 0727 880880. Nige no share wafichini ciao haria Reliance Park, Kamakis Bypass, kong'ethanira na mukawa wa Green Spot. Dhahabu Microfinance Bank. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811*619#. Treat familia to unforgettable moments na Star Times. Usiwachwe nyuma. Cheki Hello Mr. Right kwa Rembo TV. Saisi tall, dark and handsome. Ni mwanaume ni kiasi. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Picheko. That's amazing. Emotions. Didn't I already tell you that I want you to be mine? Entertainment kusuit kila budget na lifestyle. Drama kibao. Action ya kubamba. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Entertainment kusuit kila budget na lifestyle. Download Star Times on ucheki favorite shows zako on the go. Star Times, enjoy digital life. Mathekania na ishajama cia Kameme TV ukireherwo ni Safaricom. Umako niki bago ni gukora ukinyite guku thainya Ngeithiaga ndangari reke ngwire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku awe tugeda uramaanisha atia kenjokire ndina mutsia gukwariria ni gute gutheri nie ndona ni uranjagira kiene ni maundu mariku wambia bure kabisa no raruma Somaka na go Madrid shinda mamili kila mwezi na Safaricom. Just dial *544# or go to My Safaricom app kununua bundles, spin and win. Go Mokara, go monthly. Na ushinde mamili na Safaricom. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu taikaona kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita Kamama. Hey. Kamama. Pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi this type round ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima, alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mavira inya kibisa Aberu Chwadi. Kamtoto kanafurahia.
ya mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Munyonyi, kanasema ai mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko, nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Tuingira thiini wa gicunjĩ gĩa kerĩ kĩa Mutamburuko wa Mohoro, na tuguthii na mbere na riboti ĩgiĩ ũteti. Na nĩ atĩ mũikarĩri gĩtĩ wa amemba kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano mwena wa thirikari Mũrũngara Gitonga nĩ andĩkĩire mũikarĩri gĩtĩ wa mwena wa mũng'ethanĩro Otiende Amollo akĩmũria macokanĩrĩrie kana macokererie mĩario-inĩ ya ũiguano mũthenya wa rũciũ. Na kũringana na irua rĩa Mũrũngara kũrĩ Otiende Amollo igĩte kũmbwo gwa kamĩtĩ ya IEBC nĩkuo gũkũheo ũritũ makiria harĩ mĩario ĩno yacokereria mũthenya wa rũciũ arĩyo agenda ya mbere. Gĩikaro gĩkĩ gĩtanyĩtwo gũcokereria cikaro-inĩ ciayo nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas gũkũ Nairobi. Mĩario ya kamĩtĩ ĩno ya hamwe yaringire ihiga thutha wa Kenya Kwanza kwaga kũhingia mendekithia ma Azimio, na amemba kamĩtĩ ĩno a mwena wa Azimio makiuga mĩario ĩno ndĩgũthiĩ na mbere nginyagia mendekithia mayo mahingio. Nĩtũgagĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩra na kũmenya kana hihi nĩ gũkĩrĩ ũndũ gakĩyumĩria kana mĩario nĩ ĩgathiĩ na mbere. No kwa ihinda rĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 74 kĩa Akenya gĩtirĩ na kandi o yothe ya ũgima wa mwĩrĩ. Ũguo nĩ kuga atĩ mĩikarĩre yao no ĩkorwo ĩrĩ ũgwati-inĩ kana hatĩka-inĩ kũngĩkinyanĩria atĩ nĩ marwara. Ũũ nĩ kũringana na riboti ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrĩa tabanĩtio nĩ rũhonge rwa ndari bũrũri-inĩ. Rĩu riboti ĩno ĩkĩonania atĩ gĩcunjĩ kĩa 15 harĩ 100 kĩa airĩtu a ũkũrũ wa thĩ wa mĩaka 20 no marohanda, gũkũ ciana 32 harĩ ciana 1,000 igĩkua itakinyĩtie mĩaka 5. Nĩ ũrugũria wa riboti ya ũgima wa mwĩrĩ harĩ mĩaka 10 mĩhĩtũku ĩrĩa yonanĩtie maũndũ matiganĩte megiĩ honge itiganĩte cia ũgima wa mwĩrĩ nĩrĩharĩirio nĩ rũhonge rwa ndari bũrũri-inĩ rwa KNBS. Ũndũ wa kĩgirĩko mũno nĩ ũrĩa namba nene ya Kenya ĩtaharĩrĩkĩire kwĩrũgamĩrĩra rĩrĩa andũ arĩa magũmĩra. Ũmũthĩ arĩ gĩcunjĩ kĩa 26 kĩa Kenya kĩrĩ na kandi cia ũgima wa mwĩrĩ, gĩcunjĩ kĩa 24 harĩ 100 arĩa marĩ na kandi cia NHIF, gũkũ nakuo gĩcunjĩ kĩa 4 harĩ 100 kĩa Kenya arĩa marĩ na kandi cia kambuni kĩũmbe. Now I have the confidence to stand and say I must clean up NHIF. Community-based kind of insurance is that people are coming together, the community is coming together to contribute money and get some form of insurance. Ningĩ riboti ĩno no yoretete ikĩro cia igũrũ harĩ airĩtu arĩa marohanda matakinyĩtie mĩaka 20. Rĩu namba ĩno ĩkĩrũgamĩra gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ 100, kaunti ya Samburu ĩgĩtongoria na gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ 100, West Pokot ĩkĩrũmĩrĩra, kaunti ya Narok ĩrĩ na gĩcunjĩ kĩa 28 harĩ 100, gũkũ nayo kaunti ya Meru ĩkĩrũgamĩra gĩcunjĩ kĩa 26 harĩ 100. Well, Nyeri, which is 5%, Nyandarua 5%, Kirinyaga 7%, Muraga 7%, Vihiga 8%, and Nairobi City 8% have the lowest teenage pregnancy. Namba ya ciana iria irakuo itakinyĩtie mĩaka 5 nayo ĩrũgamĩire ciana 32 harĩ ciana 1,000 iria ciaciarwo. Rĩu ũndũ ũkĩgwetwo ta ikinya rĩa gũcokia na thutha wĩrutanĩria wa mĩbango ĩtiganĩte ya thirikari harĩ kũnyihia biũ namba ya ciana iria irakua itakinyĩtie ũkũrũ ũyũ wa mĩaka 5. Ikuũ cia ciana ici ikoneka gũtwarana na mĩaka ya aciari acio. Riboti ĩno ya mĩaka 5 ĩkĩonania ciana 34 harĩ ciana 1,000 nĩcio ikuĩte cia gũciarwo nĩ aciari a ũkũrũ wa thĩ ya mĩaka 20. Ciana 27 harĩ ciana 1,000 igakua cia gũciarwo nĩ atumia a mĩaka 20 nginyagia 29. Ciana 38 harĩ ciana 1,000 igakua cia gũciarwo nĩ atumia a mĩaka 30 nginyagia 39. Rĩu namba ĩrĩa nene mũno ya ciana iria ikuĩte itakinyĩtie mĩaka 5 harĩ ciana 55 harĩ ciana 1,000 iria ciarĩtwo nĩ aciari a ũkũrũ wa mĩaka 40 nginyagia 49. Child health and nutrition indicators have improved. More mothers are now accessing antenatal care. More resources, once they are available, they will be allocated, and that will help us improve
the quality of life. Thengi ya thirikari gukorwo irutanĩirie na njĩra nene gũkinyanĩria ũheani wa njanjo kũrĩ ciana ciothe, rĩu aciari amwe makoneka gũkorwo mang'athĩirie njanjo ici. Mũrũgamĩrĩri wa motungata ma ũrigitani ndagĩtarĩ Patrick Amoth akiuga no gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ igana gĩa ciana ciothe ciamũkĩrĩte njanjo ciothe. Out of 10 children, only 6 are fully protected. The 4 who are not fully vaccinated then pose a risk even to those who are vaccinated. Nayo namba ya atumia arĩa mahĩmbĩirie ũhũthĩri wa njĩra itiganĩte cia kũbanga ũciari ikoneka gũthiĩ kũrĩte, rĩu gĩcunjĩ kĩa arĩa nĩ atumia arĩa marĩ hiko-inĩ gĩkĩhĩmbĩria njĩra itiganĩte cia kũbanga ũciari. Rĩu namba ĩno ĩgũkorwo ĩkĩrĩtwo nĩ arĩa marabanga ũciari matarĩ hiko-inĩ, arĩa marũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana. Our target for the FP 2020 was in fact 54%. So Kenya has surpassed in terms of this indicator. Ũhũthĩri wa njohi naguo koneka gũkorwo hatĩrĩirie namba nene ya Kenya, gĩcunjĩ kĩa 23 harĩ igana kĩa athuri makĩoneka kũhũthĩra njohi na ikĩro itiganĩte. Gũkũ gĩcunjĩ kĩa atumia arĩa marahũthĩra njohi ikĩrũgamĩrĩra gĩcunjĩ kĩa 5 harĩ igana. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Kwambatĩra kwa mathogora ma indo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kumanĩte na njoherera ya ngombo, ũndũ ũyũ ũkĩrĩkana ũgũthiĩ na mbere na kũhatĩrĩria Kenya kuona ũtonga wa bũrũri gũkinyĩria rĩu ũrũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 4.6 harĩ igana, kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene gĩkundi kĩa Metropol Mukoko. Mwaka-inĩ ũyũ gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri nĩ gũkũigucia, agĩkinyĩrĩria atĩ mwaka tũrorete wa 2024 ũtonga ũkambatĩra na gatagatĩ ga gĩcunjĩ gĩa 5 na 5.2 harĩ igana. Akenya no megũthiĩ na mbere na kũhatĩrĩrio nĩ ngarama ya mũtũrĩre, kuona gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri no gũgũthiĩ na mbere na kwĩgucia mwaka-inĩ ũyũ. Ũũ nĩ kũringana na gĩkundi kĩa Metropol kĩrĩa kĩhithũrĩtie atĩ bũrũri ũrakũra na gĩcunjĩ kĩa 4.6 harĩ igana, ũndũ ũyũ ũgĩcũngĩrĩrio nĩ njoherera cia ngombo. Ukilinganisha na mwaka uliopita ilikuwa 4.9. Mũrũgamĩrĩri mũnene gĩkundi-inĩ gĩkĩ Mukoko augĩte wonjoria naguo nĩ ũtanyĩtwo gũcoka thĩ, sekta cia andũ kĩũmbe ikĩrĩkana nĩcio ikuhatĩrĩrĩka makĩria, ndeto ĩno ĩkĩrĩkana gũcũngĩrĩrio nĩ gũthinĩkana gwa ciringi ya Kenya. Na hiyo interest rate ikienda juu ni kusema kwamba kampuni zitaregea kupanua biashara zao na pia bei ya loans zitakuwa juu na pia wananchi pia kuchukua maloni itakuwa ni shida. Ona gũkĩrĩ ũguo ũtonga ũyũ nĩ ũtanyĩtwo gũkorwo ũgĩkũra na gatagatĩ ga gĩcunjĩ gĩa 5 na 5.2 harĩ igana mwaka-inĩ tũrorete wa 2024, naguo mwaka wa 2025 ũtonga wambatĩre na gatagatĩ ga gĩcunjĩ gĩa 5.3 na gĩcunjĩ gĩa 5.5 harĩ igana. Tukiangalia expenditure ya serikali iko juu ukilinganisha na revenue yake, ile pesa ambayo inapata, na hiyo inatoa upungufu wa pesa ambazo serikali inahitaji. Na ikiwa hivyo serikali italazimishwa basi kwenda kwa soko kuchukua hiyo pesa ambayo kukopa. Hamwe noguo Mukoko augĩte marĩ mĩario-inĩ gatagatĩ-inĩ kanyitĩte mĩngũrani sekta-inĩ cia ũheani wa ngombo nĩguo gũtigĩrĩra Akenya arĩa matacoketie ngombo cia Hustler Fund marĩ na mweke wa kwamũkĩra ngombo kũndũ gũtiganĩte. Even the people who had a bad credit score who are already served but they are defaulted or they were in default status, by repaying Hustler Fund they have improved their credit score. So that benefit needs to come to their credit profile in the credit market. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Andũ akũrũ arĩa akũrũ kuma itũra-inĩ rĩa Rũriĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ mathomithĩtio ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa mũrimũ wa pneumonia kũrĩ andũ akũrũ mwena ũyũ. Nĩ mamũkĩrĩte mathomo maya hĩndĩ ya kĩririkano gĩa Charity Njeri Gatimũ ũrĩa wakuire nĩ mũrimũ ũcio wa pneumonia mĩaka ta 40 mĩhetũku ũguo.
Itũra-inĩ rĩa Ruirie gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ kwambĩkĩtwo kambeni ya gũthomithia mũingĩ igũrũ rĩgiĩ mũrimũ wa pneumonia na ũrĩa mangĩgitĩra. Mathomo maya marathomithio andũ akũrũ arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ makĩambĩrĩria hĩndĩ ya kĩririkano kĩa Njeri Gatimo ũrĩa wakuire nĩ mũrimũ ũyũ mĩaka 40 mĩhĩtũku. Tarĩu nĩ ndaigua ndĩna gĩkeno mũno tondũ mandagĩtarĩ me gũkũ andũ matiramenyaga ũrĩa ĩngĩ prevent ũhoro wa pneumonia no rutha ici nĩ magũbundithio ũrĩa magũhota prevent. Na gũtirĩ na awareness ĩyo rĩ rĩngĩ ndingĩrĩho o ta ũrĩa our mom arĩ na mĩeri 7 akĩũragwo nĩ pneumonia ĩyo. Joseph Wachira ũrĩa nĩ abitha wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyeri augĩte mĩrĩre mĩũru oro ũndũ ũmwe na kwaga gũkũrana ndawa njega nĩ mamwe ma marĩa matũmĩte mũrimũ ũyũ kuongereka na gĩkĩro kĩnene. Tukĩgaga ũhoro wa mĩrĩre mĩega tugaga immunity nĩ ya bata mũno na mũno gũkũ gwitũ andũ matirĩ mahota ku understand tugaga atĩa njĩra ĩrĩa njega ya mĩrĩre. Ũgakora mũciari nĩ arathondeka irio njega but irio icio ciĩna mĩtukanio mĩingĩ ũgakora mwĩrĩ ndũrahota ku absorb. Arĩa mananyitwo nĩ mũrimũ ũyũ itũra-inĩ rĩrĩ na kũũtoria nĩ morĩte thirikari ya kaunti ya Nyeri kũgacĩrithia gĩkĩro kĩa thibitarĩ ya Ruirie ũrĩa ũrĩ mwena ũcio. Thibitarĩ ya Kameme no ĩgĩthondekwo ĩtuĩke maybe ya 24 hour service nĩ rĩteithagia andũ na tũkũhonokia mĩoyo mĩingĩ. Nĩ njũkaga nginya gũkũ ũtukũ ngahũrĩrwo thimũ ngathiĩ kũmatwara thibitarĩ ũtukũ nginya thaa 9 cia ũtukũ. Koguo tũrenda tũthondeke ũndũ kũngĩhota andũ mahote gũteithĩka. Arĩa mamũkĩrĩte mathomo maya nĩ matũgĩrĩte ikinya rĩrĩ makiuga nĩ mekũhota kũmenyerera ũgima wao wa mwĩrĩ. Ndingĩra andũ mũndũ a thimũ aikare arĩ amenyete mathĩna make. Nerwo arĩ na mathĩna rĩ etĩkire arĩ na mwathi akamenya ũrĩa ndagĩtarĩ akũmwĩra. Mĩria tondũ ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo kuma kũrĩ Ngai na tũtingĩgoca Ngai twĩna mĩrimũ mwĩrĩ. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Irimo wa Kimani. Na rĩu twambe tũikĩrie oro rĩngĩ oro hanini nĩ tũkorwo tũgĩcokereria tũgĩthiĩ na mbere na mũtamburuko wa mohoro mwĩroreri wa Kameme TV ndũgathengie mũtambo. Beba chapa sasa na tatua tatu. Cheza na mbao tu ushinde chapa bonus ya hadi $500,000. Kila unapocheza unajiongezea nafasi ya kubeba brand new tuk-tuk, piki, car wash machine, posho mill machine na bidhaa zinginezo. Nenda kwa M-Pesa, weka paybill number 150 chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi shilingi 1,000. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. We, mimi naenda kwa dhahabu kuchukua loan ni bainduthi yangu. We! Nataka pesa ya kujenga kibanda yangu. Na mimi nataka pesa nilipe mtoto wangu school fees. Nataka pesa niongeze stock. Manzi logbook yangu itanisimamia nichukue nayo loan. Pia sisi mama wa chama tunapewa loan na dhahabu, twendeni. Na mimi nitachukua loan na title deed yangu. Dhahabu, mikopo rahisi kwa kila mtu. Malipo ni nafuu dhahabu. Microfinance Bank. Upgrade life yako leo na Dhahabu Microfinance Bank. Kuwa mita na Lotto every hour. Get into the Lotto money train and win big. Ritarere urehotanira maita giri 20 hare besha iria waiyerera 50 bob ukagwira shilingi milioni 1 o ithaa na milioni 40 o muthenya. Mamili ni moto na Lotto. Paybill 77700. Andika kiugo KTV ta
andĩka account name thaka na ciringi 50 nginya ciringi 2,000 ubambe do na loto. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Tuingira thiini wa gicunjĩ gĩa gatatũ kĩa Mutamburuko wa Mohoro. Roda Mumbua ũrĩa nĩ mũtumia wa Mackenzie nĩ arekereirio nĩ igoti rĩa Shanzu na ciringi 100,000 mbeca baribari kana bodi ya kĩndũ kĩa mũigana wa ciringi 300,000 na mũcirithania Yusuf Shikanda wa igoti rĩa Shanzu akiuga Mumbua ndakuruhanĩtio na mahĩtia o mothe marĩa Mackenzie arakuruhanio namo. Igoti rĩa Shanzu nĩrĩrekereirie mũtumia wa Paul Mackenzie Roda Wambua mũcirithania wa igoti rĩrĩ Yusuf Shikanda akiuga Wambua ndakuruhanĩtio na mahĩtio mothe megiĩ thitango ciku cia Shakahola na oho mwena wa thitango ndũraheanĩte itũmi o ciothe cia Wambua gũthiĩ na mbere kũhingĩrwo. Wambua arekereirio na ciringi 100,000 mbeca baribari kana bodi ya kĩndũ kĩa mũigana wa ciringi 300,000 gũkũ akĩbatarwo gwĩkinyagia sesheni-inĩ ya borithi ihinda rĩothe abatarania. Mbali na masharti ya bond, Roda Mumbua atahitajika kuhudhuria vikao vyovyote kwenye kituo cha polisi iwapo atahitajika kufanya hivyo na pelelezi mpaka wakati uchunguzi utakapokwisha au wakati koti itatoa maagizo mengi. Ihinda-inĩ rĩu nake mũthuriwe Paul Mackenzie na arunake 17 megũthiĩ na mbere kũhingĩrwo kwa ihinda rĩa thikũ 60 iria cirambĩrĩirie gũtarwo mũthenya wa ira nĩguo kũhe kanya ũthuthuria makĩria. Ekũĩrwo angĩ 11 arĩa mathitangĩtwo hamwe na Mackenzie mekũhingĩrwo ihinda rĩa thikũ 3 nĩguo kũheana ihinda kũrĩ mwena wa thitango kuonania kana kũrĩ na gĩtũmi o gĩothe kĩa gũthiĩ na mbere kũhingĩrwo kana mabatiĩ kũrekererio. Washukiwa hao wa 101 wa mwaka huu akiondolewa mshukiwa 7 ambaye tayari ameaga watazuiliwa kwa muda wa siku 3 ili kupatia upande wa mashtaka nafasi ya kuwasilisha maombi yote mengine ambao wangehitaji. No na kũrĩ o ũguo wakiri Wycliffe Makasembo nĩoririe igoti kũhe ekũĩrwo ya ũgitĩri rĩrĩa megũkorwo njera. Mũtwarithia wa thitango ya Min Jami akĩra igoti njera nĩ ikoragwo na mũtaratara wacio na ũguo hatibatiĩ gwĩkĩrĩrwo nganja ciĩgiĩ ũgitĩri wa ekũĩrwo ya. Serikali itahakikisha kwamba haki zao za kikatiba au za kibinadamu zinazingatiwa na wataruhusiwa kuonana na mtu yote ambaye ataweza kuzuru vituo hivyo, mtu wa familia na wakili wao. Ekũĩrwo yothe megũkorwo makĩhingĩrwo njera-inĩ ya Malindi, Kilifi na Shimolatewa. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mwĩrore. Atongoria kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ morĩtio matige kũingĩrio ũteti mĩhang'o-inĩ ya mũgũnda wa South Ngariama rĩrĩ mũingĩ mwena ũyũ ũthiĩte na mbere na gweterera taito cia mũgũnda ũyũ
kana migunda yao. Makiaria mwena wa Kutus, MCA a bunge ya Kirinyaga moigite mugunda wa South Ngariama ni wagairwo na uri na ene ende kuri na ateti marageria gucogera muige makiuga kuri na andu maguthamio. Ndogamano ya mugunda wa South Ngariama mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga no ithiite na mbere na gwithegea riri mwingi mwena uyu wetereire kuheo title cia migunda yao thutha wa igoti ria migunda gwathana mihango ino itafanio. Kuringana na MCA a bunge ya Kirinyaga, kuri na ateti marathie makiunjagia ndeto cia maheni makira aikari kuri na andu meguthamio kuma mwena uyu niguo mugunda uyu ukorwo ukigaywo ringi. Kwina mikora inyitanite iria iretia andu mbeca ikimehenagia kwina migunda kuria Ngariama makumahe. Ndiraigwa ngina ni marutite ngina paybill iria andu maramahenia marihe nayo. Gwenda kuheana mukana njire andu a Kirinyaga mutigatikira kuheana mbia undu waheana mbia icio ni njuranago. MCA wa Kiine Jeffrey Murimi Gakuru ugite mugunda wa South Ngariama ni wagairwo ene na nio mari na maratathi makuonania nio ene. Na ria twatwarire andu Ngariama mathire mundu akionagio kuringana na ballot yake akionagio mugunda wake wiha. Kuma hau ta county council ya Kirinyaga ni twamahete marwa ma kuonania ati mundu proti waheo kana mundu ucio waheo ni wake. Mutongoria wa aria aingi bunge-ini ya Kirinyaga Muriithi Kibiga ugite thirikari ya kaunti ya Kirinyaga hamwe na bunge ino ni meharire gutigirira ndugamano ino ni yatwithanio guku akihoya mihango ya uheani wa title ihanyukio niguo kunina wagagu uria ukoretwo ho. Na tondu igoti ni riratwire cira ni ndiramenya gavana ne hamwe na aikari a South Ngariama o mundu wothe abe migunda na abe title yake. MCA wa Murinduko Charles Nyamu kuria mugunda uyu uri nyareganite na ndeto te bunge ya Kirinyaga nio irarega aikari maheo title akiuria muge kwaga gukugio wara wa kuheana mbeca iria makoretwo magitio. Nitwigitwe muhu mwingi muno ati MCAs ni na wezangu ni tutarenda andu mabeo title deed cia South Ngariama na nitukoretwo na cikaro nyingi ngenda kumenya kana niguo kana ni itaramenya guo no ni ma MCs ni marenda migunda South Ngariama ibeo title na aikari a kou nio maribe wa title cia kundu kou. Mubunge wa Kirinyaga ya gatagati Gacoki Gitari uria niwe wari surveyor wa mugunda uyu augite uthurimi wa maratathi ma migunda ino niguo ugukorwo ugitafanio na uguo mwingi ndwagirirwo gukorwo na wagagu. Tuko na all the list of all the beneficiaries and what the adjudication officers read by Mr. Jenga, the director adjudication, they will come on ground, wapime shamba yako, uwapatie namba ya shamba yako, wachukue your details, then they start processing the titles. Kiumia-ini giki niguo mucemanio wa mwingi uhaririirio mwena uyu niguo kuheana mwerekera wa uria mihango ya uthurimi wa maratathi igukorwo igitafanio. Gerifotera Kameme TV njitagwo Wairimu wa Kimani. Na tukimulika riboti ingi ni ati atongoria matiganite hamwe na andu akuru kana atongoria matiganite hamwe na andu akuru ni morete thirikari irore weru mutaratara wa kuheana mbeca cia akuru kuona kuri na amwe ao makuite kuma riria mutaratara uyu wambiriirie no maritwa mao mario mutaratara-ini uyu na kuri nange makinyetie miaka ya kuheo mbeca ici no maritwa mao matire marongererwo thiini wa tabarira ino. Oho ni muigite ati kuri na andu akuru mateithagio na kana matateithagio na mbeca icio kumana na kurorwo ati mari na nyumba njega ni undu wa hihi wira uria marutaga riria mari na hinya. Mukuru gaya wonie muruna mbeca cia akuru iria cikoretwo cikigairwo andu akuru ni thirikari. Tabarira ino ikirikana ni batie kurorwo weru kuona kuri na akuru makuite kuma riria yambiriirie na maritwa mao mari o mutaratara-ini wa mbeca ici na kuri nangi makinyetie miaka ya kwamukira mbeca ici no matiheagwo. Akuru aya aria twaraniirie nao itura-ini ria Kihoya mwena wa Kangima hindi ya kuheo irio na mirengeti ni mubunge mutumia Betty Maina makeyaria na kuga tabarira ino
no ibatie kurumbuia uria mbeca ici cire makinyagira na njira huthu matakwa raini mavengini. Ni heagwo cia kuru no ngiraga kunene na maguru matirahota guthie na mahindi. Aria nao makinyetie miaka 70 no matiamukagira mbeca ici no meyaritie. Kurero marika makora ngia kurukungira tutahego mbeca ici matwicirie ni anya tutanakua. Riu mwiri ni urehire thina ni undu wa heho, maguru ni maturire, mahindi ni maturire, na na ciana cia gutindaga ikihe tono na ciana itire mawira. Mũmbunge Betty Maina na Peter Irungu Kĩhũngi kuma Kangema makiuria thirikari kurora tabarĩra ĩno weru nĩguo kuhukia mathenya maria ĩrĩ namo. Kuma 2019 kuri atumia aingĩ matarĩ makorwo makiongererwo list-inĩ. At the same time kuri andu aingĩ makuire matarĩ maruto list-inĩ yo, na koguo mbeca cikoretwo cikio ni andu a family yao. Ndĩmahoya atĩrĩrĩ, na nĩ ngoragwo ndĩ kamĩtĩ ya social protection na nĩ tũkoretwo tũkũrecommend tũkorwo twĩna speedy reconciliation of the list. Tũrute mũndũ wothe wĩ list-inĩ yo na ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩamũkĩra mbeca tondũ nĩ ahurũkire, na nĩyo ĩtagwo clean up. To clean up list yo andũ othe mahurũkire mathengio. Atumia othe makoretwo magĩkinyia mĩaka 70 na matire mongerero list-inĩ na mongerero. Andũ aingĩ mũno mena nyũmba njega, kũrĩ andũ aingĩ rĩngĩ marĩ mawĩra-inĩ mega marĩ arimũ, no mũndũ ũcio thutha wa kũritaya ndarĩ na ũndũ arahota gwĩka. Koguo tũkaroraga mũno ũhoti wa mũndũ na tũkarora status ĩrĩa mũndũ arĩ tha icio, no tũgatiga kũrora background ya mĩgũnda na nyũmba iria arĩ nacio kana nyũmba ĩrĩa araikara, to income ya mũndũ nĩ ĩrabatarĩkana mũno, na rĩngĩ mũndũ kũrĩ andũ aya akũrũ angĩ mena mĩrimũ ĩrarĩa mbeca nyingĩ mũno cia ndawa. Oho Betty nĩ augĩte ũgitĩri wa akũrũ aya nĩ ũbatie kũrorwo mũno, kuona angĩ managerwo ngero citiganĩte magĩtunywo mbeca iria mamũkĩrĩte. Twĩtĩkĩre kũgitĩra akũrũ aitũ, na nĩkĩo tũrarũana na bangi na ndawa cia kũrebia na njohi cia ibango nĩgetha gũkorwo na security. Andũ metĩkĩre kũroraga akũrũ, ongorwo compound ĩrĩa ũraikara kwĩna mũndũ mũkũrũ, ũkamĩkaga sure nĩ akoma, ũkamĩkaga sure mũciĩ wake wĩna security. Akwaragia hĩndĩ ya kũheana ceki cia GAF kũrĩ ikundi cia atumia na mbeũ njĩthĩ, kũrĩa ningĩ aheanire irio na mĩrĩngĩti kũrĩ andũ arĩa akũrũ itũũra-inĩ rĩa Kĩhoya mwena wa Kangema. Na kuona andũ akũrũ nĩ magomagĩrwo nĩ mĩrimũ ĩmwe ya heho na ĩngĩ ĩtiganĩte, makahoya thirikari kũmabacĩrĩra na kinyi rĩrĩa megũtua kũruta mũtaratara wa kũheana mbeca cia akũrũ. Wakĩigua Kamohwa Ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ Kanyaka Ũhoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi. Ngatho mũno Wambui wa Mwangi, na ndirakĩmenya kana hihi mũrĩngĩti ũcio nĩ wakuo nawe kaĩ ũragĩkinyirie mĩaka ĩyo. Reke twambe tũikĩrie oro hanini, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩra nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wehotanĩra nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke mũhari mĩekene ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# uthake o rĩu. Mũndũ utakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Mtoto amekula? Umempikia nini? Go Moka na Go Monthly. Shinda mamili na Safaricom. Go Moka na Go Monthly. So, unangojea nini? Buy your Go Monthly bundle and spin for a chance to win amazing instant prizes. Get on Go Monthly and you automatically enter our draw for the grand prize. That's 1 million shillings every month. Hello, you won 1 million shillings. 1 million? Yes. Just dial *544# or go to My Safaricom app to do a bundle. Spin and win. Go Moka na Go Monthly. Now shinda mamili na Safaricom.
Menya thina ni umwe. Kandino no amenyerete baithikiri. One yagurirwo ngari. Akwambia gucocera. Iyo no hacocere. Njogo ya gicagi ndikuaga tauni-ini. He. Akanda gwikirira maingi. Guku tuthima tunini tondu. Maya mai no mokuruga. Cemania na arata atatu maimite gicagi magithie tauni gucaria uboco hamwe na wagiriru. Kiri arajiga we. Uyu nake kira na thina niguo wina muingi. Niki urauga? Kiroko giki giothe athire ku kana athire mathiko. Mundu no megwa kiara ogwa. Kamutugo kau gakoragwo na andu othe. Hihi muturire wao ungicenjia na kugumira iroto hamwe na matanya mao. Riumirira ni ririku. Ni wagire ni kundeithagia gwetha mbeca to kunjaragira ruhe haha. Aiya. Weta tiga guthukura. We tiga itheru. We ndukahutie. Maisha bure guku gwa Kameme TV muthegi wa rurere. Kwiragwo rwimbo ni dawa ya mahindi. Ambia Bini Man mepata kuinua dancehall. Kameme TV twekura tafarira ya Jumatatu #AfroMonday #Social Monday. Show me a jiggle, let me see. Let me see. And let me see the woman that is with. Nego wa kere tukire na moko-ini manyene thiini wa kanitha wa Reremboka. Wakatatu ni Reggae Kaboom. Wakana TBT Thursday. #TBT Thursday. Naguo wagatano tugenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako in style. Anakamna kinini Shemani na Wajiko James aka Gordon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Ni Jumatatu ginyagia wagatano thaa 10 cia hwaini ginyagia thinacara cia hwaini. Kinini kibukudu kamna kinini ki. Turathio na mbere na mutamburuko wa Mohoro. Borithi moima na ihinda iritu makigeria kuhonokia ndereba umwe wa matatu mwena wa B Center barabara-ini ya Manyanja thutha wake kuguthana kana kuna kuguru kwa mutwarithia umwe wa bodaboda riria ndereba uyu egucokagia ngari iyo thutha mathaa-ini ma kiroko, na ndereba uyu anyitire afitha umwe wa borithi mutumia na kuregana nake niguo kwigitira gutharikirwo ni muingi uria uma na matokoya maingi aria meyoneire ndeto ino hamwe na aikari muigite ndereba uyu agarorire ngari iyo mbere ya mabitha borithi na ukoretwo ari mutugo wa matereba mwena uyu kuna watho kana meroreirwo ni mabitha borithi aria wira wao munene ni kurogota mahaki kuma kuri matereba a ngari cia ukui wa muingi mwena uyu. Mutwarithia uyu wa bodaboda ni ateng'eririo thibitari-ini wa Mama Lucy kwamukira urigitani nake ndereba uyu atwarwo ceceni-ini ya borithi ya Buruburu kuria ahingĩrirwo. Kwa pesa yake kuchukua 50 saa hii. Wanachukua 50 na wasemi kitu chochote. Na wasemi kitu yoyote. Gari imegonga mtu kama askari hapa anachukua 50. Huyu utafutia watu yote. Sasa kule roundabout. Hapa roundabout iko huko. Mbona hawezi yenu kuchukulia huko roundabout? Wananyongeanga hapa na maofisa wake hapa. Kwa nini maofisa watuheshimu sisi? Watu wa makara wamekataa kutuheshimu. Hiyo kitu ionyeshwe hata kwa makaseti. Tunanyanyaswa. Ngwatanĩro itiganĩte cia makanitha nĩ ithiĩte na mbere na kũregana na mendekithia ma gũtabania mogarũrũku harĩ ũramati wa ndini cia thirikari kana dini na thirikari kũrũgamĩrĩra mĩhang'o ya ndini handũ-inĩ ha thirikari gũkorwo ĩkĩremata na kũnyabara mĩhang'o ya ndini. Ngwatanĩro ici cia makanitha marendekithia mĩhang'o ya gũthũrima na kũnyabara ndini ĩtigĩrwo ngwatanĩro ici amu o ndini nĩ ĩrĩ mĩtaratara yayo. Then we are saying further clear guidelines on what constitutes as leaders' personal life of crime. Ikiwa kuna mtu akona kanisa yake na akifanya mambo yake ambayo inafunja sheria, basi sheria ilenge huyo, lakini si kusema kujumulisha ni kusema
ni makanisa yote. Serikali na dini lazima kuwe na hiyo separation. We cannot have a state church. So the state and also the church or religion should be separate, so that because the church, the state is for all people. Wenye wamefanya makosa, hii task force waone inafanywa nini. Riboti yo ĩgiĩ ũhoro wa kũramata ndini gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo yatũkinyithĩria mũthia wa mũtambũrũko wa mohoro harĩ marĩa tũgũkũharĩrĩirie ũtukũ ũyũ, na tũgakiuga nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nginya rĩu twakinya mũthia, na nĩ ngatho kũrĩ arĩa othe manyitanĩra nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mũtambũrũko ũyũ wa mohoro nĩ wa gũkinyĩra na njĩra ĩgwete. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, tumana wa Ngũi wa Mwangi arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko, ngwendithĩrio ũtukũ ũyũ nĩ thayũ. Kameme TV.